Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana, nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ maiga muma na ũmemerekia mũrĩhĩre mwĩna Charles Gakuo reke tũingĩre ũteti na ũtongoria na rĩu gũtwara nginya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kangema. Kangema nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge kĩrĩa ithondekete kaunti-inĩ kana ithondekete kaunti ya Murang'a. Tũthiĩ imwe ya wadi cia kũu ĩtagwo Kanyanya-inĩ, na Kanyanya-inĩ tũgũcemania na MCA wao wĩtagwo Grace City. Andũ aingĩ mamwe Grace City na nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio. Ena mũbango naguo ararĩrĩria wĩgiĩ ũhoro wa triple threat kana maũndũ matatũ marĩa magũmĩire mwana wa kairĩtu. Nĩtũkũmenya nĩ marĩkũ na nĩkĩ kĩrekwo maũndũ-inĩ macio mothe. Ningĩ tũtikwaga kanya ga kũria maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere ma kĩbũrũri na maũndũ magĩtiganĩte. Kwona tia mheshimiwa. Nĩ kwega mũno Njoroge. Good morning. Good morning. Nĩ njũĩ inyuĩ mwĩ kũrĩa mashinani ninyo mwiragwo hakwa kijana githurano nyo muthuragwo level area nini ya mundu urathurwo ni murarumira uria bururi urathie na mbere na nyambe gweka nyambe geithie mwiroreri by the way. Thank you muno Njoroge. Gutigagenekete tuna haro ndi ndakena muno ni guka guku kwa Inoro ni muciĩ wa Tugino Tana na ningenaga muno rĩrĩa njũkĩte guku tondu ndi mungenagia na nĩ tũhotaga gũkiaraniria na andũ aitũ na andũ a bũrũri wa Kenya. Nĩ wega ũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene muno ngeithie arikari a kũrĩa Kanyanya-inĩ. Kanyanya-inĩ nĩ kũrĩa Kangema, kuma kũrĩa rũgongo-inĩ, Icicĩ, Karura, Kĩrure, Karurumo, Ngoe-inĩ, Kanyanya-inĩ, Gĩthĩga, Kĩbutha, Gatang'ara na Gĩtũgũ. Andũ acio othe nĩ ndamageithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na namba igĩrĩ ũnjĩtĩkĩrie ndĩmacokerie ngatho. Andũ acio mathire baroti-inĩ makĩnjikĩria kura na wendo mũingĩ mũno na makĩnjikĩria iria ciarĩ nyingĩ. Nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Oho nĩ hoyaga Ngai ahe ngoro ya kwĩnyihia na kũmathikĩrĩria maita maingĩ na kũmatungata ta ũrĩa ndamerĩire. Koguo ndĩmageithie mũno na ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno. Thengio. Na no weka ngĩgeithie ona ikaria Murang'a at large. Njambĩrĩirie na governor witũ Irũngũ wa Kang'ata, ngeithie women rep, ngeithie senator, ngeithie mũjumbe wakwa nyendete mũno mũbunge wĩtagwo Peter Irũngũ wa Kĩhũngi, mũbunge wa Kangema, na ngeithie andũ aitũ a Murang'a ndĩmere ndĩmendete. Na of course ngehena speaker. Na speaker. Ndio ajira wa speakers panel. Ndio wa speakers panel. Ngeithie speaker wakwa Johnson Mukuha. Yes. Na ngeithie clerk kuria wathuita na njoke ngeithie aruna akwa abunge wenzangu. Correct. Members of county assembly na aruti a wĩra kũu bunge. Generally andũ othe a Murang'a nĩ ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Thengio mũno. Tambe ũnjĩre atĩ ndĩkĩ mũreka Murang'a tondu ndironete nginya council of governors mokite kwanyu kũiya ũrĩa wĩra wagĩrĩire kũrutwo. Murang'a nĩ kwega na nĩ kuo maũndũ mambagia marĩa mega na nĩ tũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtongoretio nĩ kĩgonyi witũ His Excellency the Governor Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata. Maũndũ mothe marĩa mabatiĩ gwĩkwo nĩ county government ithuĩ nĩ tũrameka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo ũrona andũ magĩũka kuona kũrĩa andũ maraumĩte nginya mabũrũri ma nanja, kũrĩ council of governors, kũrĩ ona members of parliament, kũrĩ ona members of county assemblies ingĩ mũkaga kuona ũrĩa tũraruta wĩra. Ithuĩ nĩ tũraruta wĩra na ũnyitanĩri mũno, the county executive and the county assembly. Karibu sana. Ndĩmutanjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ maũndũ marekwo ma finance bill na nĩ njũĩ nginya county no mũkorwo mũgĩka budget yanyu. No nĩ ngũkũria nĩ ũraikia ritho kũrĩa rũgongo mũkono ũrĩa kũrathiĩ na nĩ hiyo what is your feeling mũrĩ kũrĩa county-inĩ? Ona ngo maũndũ ma national nĩ ma MP rĩ nĩ mũrona ũrĩa kũrathiĩ na what is your general feeling? Nĩ tũrona ũrĩa kũrathiĩ na most importantly nĩ tũrathikĩrĩria andũ aitũ na toguo ugire MCA nĩwe mũndũ ũrĩa ũthuragwo wa mashinani mũno na nĩwe ũrutaga wĩra ũrĩa wa mashinani. No kuhiririe mwananchi. Nĩwe ũthiaga macakaya, nĩwe ũthiaga tũmaũndũ tuothe twĩgiĩ mashinani especially taniĩ kũrĩa Kanyanya-inĩ ngoragwo kuo na nĩ njiguaga mũno ũrĩa andũ marauga. Koguo kwa mbere ũrĩa ingĩhoya na members of parliament mabe mathikĩrĩrie ũrĩa andũ mekuga na mathome nyamũ ĩno na mataũrĩre andũ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo civic education. Andũ mabe mataũrĩrwo matigateng'ere kũmĩhĩtũkia ĩcoke korwo nĩ ĩrahinyĩrĩria mũndũ wa kawaida kana mamĩgũithie na yuma na ũteithio witũ. Sawa, heno ndũngĩ ũgĩkoretwo ũkĩrĩ kuo. Yanyu nĩ mũthondekete, yanyu nĩ mwanjĩtie kwĩharĩrĩria gũthondeka ya county. Nĩ twambĩtie meharĩrĩria na nĩ twambĩtie kũbanga cikaro ciĩtagwo public participation nĩgetha tũigue andũ. Mũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa ũtongoria na ũtungata wa mũingĩ nĩ Wanjikũ na nĩ mũingĩ ũrĩa wa gũtũheire kura. Koguo nĩ tũkũbanga na nĩ tũgwĩka public participation tũthikĩrĩrie andũ aitũ ũrĩa mekuga. Koguo nĩ handũ ũndũroragia kaiga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa public participation nĩko tarĩ scam atĩ mwĩraga andũ magoka makauta mawoni no kĩrĩa mũbangĩte gwĩka nĩ gĩkagwo kana kĩrĩa andũ ajumbe mabangĩte kũhĩtũka nĩ kĩhĩtũkaga. Kwana korwo in the past but this time round tondu andu aitu
ndigukiuga matirari oge no riu ni mohigite makiria na no wega kumahigite oge kumathikiriria na implement maundu macio mauga tondu thutha wa miaka 5 no tugacoka kuri andu acio tumere matuhe kura rita ringi hekindu kugwetete urenda kwariria muthenya wa muthenya gitagwo triple threat ni kuga ati ni ndu wa mundu raigwa kio rita ria mbere riria ndathurirwo ni nderia andu akwa ati ni ndimahangagira na ni ndikoragwo nao mahinda-ini mari mothe na Ngai ni andeithitie na ni ngoragwo nao mahinda-ini mari mothe Njoroge hindi ya gikeno hindi ya kieha na ni ngeragia kumarehera maundu maingi andu aitu akanyanyaini tondu kwaria makanyanyaini irakiri othi ni kundu kuraihu muno ni njui wanoka ni uwi ni kuraihu kundu ndirona ni kuraihu koguo ni thiaga uguo ngaingira maofici ma thirikari tondu thirikari ino ni itu ngakiringaringa ngakiona kindu ngikimarehera ni ndagithire department imwe ya ugima wa mwiri tondu I'm very passionate about ugima wa mwiri Njoroge na ni nyendete andu aitu makorwo na information which is power na ni ndathire ruhonge-ini rwa thirikari rwitagwo National Epidemic and Diseases Control rukoragwo is a parastatal in the Ministry of Health ni ruhonge ruria ruhuranaga na mirimo na especially murimu wa HIV and AIDS na mirimu ingi mingi na ngienda andu akwa moke mataro tugie na conversation twaranirie tondu apart from gwa kavarabara maundu maria magikagwo ni mu tongoria gwa kavarabara gwikira mai gwikira thitima ni kuri maundu mangi gatagati-ini gaitu magiaga andu na nikio ndagirire program itagwo End the Triple Threat. End the Triple Threat kindu kia threat ya mbere in the society is HIV and AIDS. Murimu wa HIV AIDS. Murimu wa AIDS. Na andu meciragia murimu ucio ni wathirire. Na andu ni mahanite ta marariganirwo kidogo no uranyita andu. Currently tari kuria gwitu Kanyanyaini ni kwina mutukano wa andu mokite kuma kavira iria ingi maratua macani maitu ni kuri kavira na ni kuri andu ginya no Chinese maragia kaginya farafara na ugakora utambia wa murimu ucio ni urabata na andu magakorwo kidogo wameregea kidogo na murimu ucio gatamba no kuraga andu no kanyita ciana no kanyita andu agima ugacoka kanyita teenagers airitu itu na anake itu aria me high school aria mambiriria kwimenya na tondu matiritwo na matiririkanitio na mwana matiui tondu ndeto icio ni ciathirathirire ungirora muno kwario muno rwitiaragio muno na nyonaga ta horo HIV AIDS waragio tu muthenya wa World AIDS Day December that is the main cause na no wega ngwire tondu wakwaga kwario uguo murimu ucio ni uratamba na ngithiruruka ku uguo ngikiraga mai ngithiruruka ku uguo ngikiraga giakaga ECD classrooms ngithiruruka ku uguo tukiaranganagiria na andu ngimahe basari mau nimo maundu maria ndiracemania namo ugakora infection ya HIV and AIDS ni irabata na watuiria muno andu matiramenya uria magirwo ni kwigita na matiramenya magirwo ni guikara makigia naguo kana kumenyerera ciana iria iraciarwo. The threat number 2 is early pregnancies. Gari horo uyu Njoroge no ndiwari ndina kiha kingi muno ndi mwana wa muiritu na nyumite gitaru gitu kia Mount Kenya na nyumite kuria Murang'a na nyumite Kanyanyaini tondu hindira mwana wa muiritu agia early pregnancy maisha make ni mahanaga ta marengekera hau tondu atangirikia agakurikia cukuru and in most cases mundu angigia mwana thukuru ndacokaga thukuru koguo muturire wake ni uhanaga ta wahotoma kidogo. It's a threat number 2 that is affecting my people na mau ni maundu maria njamanitie namo ndio mirutire-ini yakwa ya wira. Wa gatatu ni kindu gitagwo gender based violence bara cia kimucii either way ona thuri ni marahurwo na atumia ni marahurwo yes aruti a wira ni marahurwo mundu andikite mundu akamuthurumu nake mundu uria wandikitwo agathurumu tugekora gatagati-ini ka murutire-ini witu wa wira wa thirikari uria twagirire ri rimwe na wabici gwakwa ni kurarihwo macira ma gender based violence na I realized that those threats are affecting our people no na ni murutire-ini wakwa wa wira ni mara in one way or the other they are affecting me. Inyo ni mura affectwo ginya muri atongoria kana no muno no kiria no gwirire atiriri ngiambiriria ni hoyaga Ngai muno ahe ngoro ya kwinyihia na guthikiriria andu and in the process of listening to people mundu agoka na thina wa basari no there is another underlining factor ugakimuria wagite mbeca ici ciaga niki kana gakwira ni ndambiriirie ngiaga
ukamenya haha hena gathina ka kaumite na mucii haha hena gathina kangi mwana ugathii ukiheana basari ugacemania na muiritu wagire kana na ni arenda gucoka thukuru agire munini ugacemania na mundu ungi murwaru murimu ucio ndakwira HIV and AIDS ungi ndamenyire akigia ndeto ici tirario atongoria ni tura concentrate muno na maundu ma tuthiwa na mbere na ni mega ni mo twathurirwo ni andu no ndeto ici tirario ngikirigaringa murango wa kuria National Syndemic and Diseases Control na magitikira ni tugathii kanyanyaini kundeithiriria nigetha twite andu itu community gatekeepers abere ni andu aria maroraga muingi kana community opinion leaders nigo tumetaga wega. Opinion leader wa mbere akoragwo chief and assistant chief na niwe gatwaranirie na tondu maundu macio mwe makoragwo nimo maria mbere ona nio matuhuragira thimu magatwira itura ria karurumo ni kwagia muiritu enada na aratwika ndeo yake ni ya mwanake otugaga macani kundu kuna nona maundu macio so mandiko mangi mugaga ukaitucire andu acio makindeithiriria makinjira muthenya wa Saturday mweri 8 ni magoka kuria kanyanyaini kuria kiharo gia kanyanyaini nigetha tuite community gatekeepers kana opinion leaders abere ndakwira ni chief na assistant chiefs ara makoragwo ni maundu mau wakeri ndakwira ni mwalimu headmaster na mwalimu aria a counseling wa gatatu ni andu aria makoragwo in charge ya buying centers chairman ni tugakorwo nao ni tugakorwo na andu a thibitari maria marigiceirie to nio makoragwo ni maundu macio ni tugakorwo na andu aitu boda na keitu tondu kidogo ni magwetangagwo maundu-ini macio ni horo ama ni tugakorwo na pastors aitu mundu wothe wikanitho hunjagiria andu na wikaraga na andu ni tugakorwo nake ku kanyanyaini nigetha twike ora Biblia yugaga ukaitucire na tucoke turikanire nao nie ngirutaga wira wa maundu maria ma county njikaga kwiragwo andu ari matingitwarana kariko matarikane matingithie thavari matarikanire turikanire na wandu acio matuteithiririe twaranirie na andu aitu. So basically what we'll be having in Kanyanyaini is a conversation, is a dialogue na andu aitu Kanyanyaini na National Syndemic na nie haya kogwo ino triple threat muko mihura na njira hana atia niki mugwika kwaraniria tukwaraniria na tuhote ku sensitize andu aitu murimu uyu urehagwo ni kina na kina no niguo tungihurana naguo ari pregnancies cirakoswo ni kina na kina kogwo okorwo ni andu aria moka kuruta mawira cifu agakorwo ni aramamenya na wairitu itu tumeke capacity buildings ciana citu tucire maundu maya mekuo na ni mahanikaga na nimo maracungiriria mathina maya twina muthini wa society twaranirie tukorwo tukiaraniria maita maingi na to Saturday tu riu ni turikaga follow up tukaraniria na andu tukahota gucira na nigetha tugie na ruriri na nigetha tuhote kugia na community well informed nigetha tuhote guthii na mbere na kuruta wira wa thirikari. Ndeta tamba twikirie mundu gwitwo Grace City MCA wa kuria kuriza Kanyanyaini no tugicoka ni ngukuria ni miaka iri irathira maundu maria wikire andu Kanyanyaini. Thank you. Na umacoke manyandikire ciuria tondu nimekunyandikira ciuria cia gwa Kanyanyaini mwikiri wa Kanyanyaini njundumira kiuria giaku namba itu SMS ku thindi wa studio ni 22488 ono ginyandikira haria YouTube live page ya Inoro TV ni gukorwo ngiona kiuria giaku na ikona ka waru ndomira turacokereria thutha kahinda gatari kuratu na MCA wa kundu gwitwo Kanyanyaini ni kuria Kangema na Kangema ni Muranga tukicira maundu megie horo wa mugambo wa atumia. Gatho cia mwanya ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ ndakwĩra thĩinĩ wa studio tũrarora ũhoro wa mũgambo wa atumia na thĩinĩ wa studio tuna MCA wa kũndũ gwĩtwo Kanyanyaini na Kanyanyaini nĩ wadi ĩrĩa ĩthondekete gĩcigo kĩa imwe iria ĩthondekete gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa Kangema na Kangema ndikĩrĩ imwe ya icigo cia ũmbunge iria ĩthondekete kaunti ya Murang'a nĩ kũrĩa Mũlimani na thĩinĩ wa studio tuna MCA wa gũthurwo ũgwĩtwo Grace City andũ mamwe Grace City ũngiuga Grace City ũgũtwarwo nginya gwake kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kanyanyaini na tũraria maũndũ maingĩ mũno megie ũhoro wa ũteti no tongore ndakũhe kanya mwĩrori ũndũ kiuria ogethe gikorwo nakio kigi uhoro cio waku mwena cio waku wa Kanyanyaini tondu mutongoria waku twi nake hathini wa studio no tabe ujira tirire Grace miaka iri niguthire rathira nikio ngiamba kuraha riu tiga triple threat no watu andu weekend ino iroka niki kingi ungirahira wikire andu Kanyanyaini maundu ni maingi muno no ni ukuherutha geithie mheshimiwa wa Juja mheshimiwa Koimburi araige mitambo-ini na ndimugeithia na ndimwire ni araruta wira mwega muno no muretura ni arerio haha hene ndikukwira niki kiratu macario mheshimiwa ni uretwo guku Inoro kogwo we yurie
kuria Julia Shule no ni araruta wira mwega muno na njoke ngeithie cifu wakwa wa kuria cietagwo Chief Paul ngeithie Martin Washatu na ngeithie mundu gwitwo Dick wa mukawa witagwo Hozana murata wakwa haria keno sawa sawa ndakwira undu cio ndireka wa kunyita andu tunyitane tugoka hamwe twaranirie ni maundu maria njamanitie namo ndi utungata-ini wakwa wa Kanyanya-ini na no njokie ngathoro ringi to ni ndaheirwo mweke wa gutungata andu a Kanyanya-ini na wira ucio ni ndutaga ndathie kuria bunge ni ndakiheirwo naguo wigiririkia ungi wa gutungata in the speakers panel ona taire hwaini in the afternoon sitting speaker ni aranjitikiritie ngoro ni nie go preside over the sitting na turaragithio ro wega na ngikirwo committee-ini ya speakers panel ni ngoragwo committee ya health yogima wa mwiri which I'm very very passionate tondu na maundu maya mothe ndinamo bado no marahutia ugima wa mwiri committee-ini ya githomo ndi committee-ini ya bara na ndi committee-ini ya implementation na ni committee nyendete muno gutungata thini wacio especially ya health na implementation to ni nyendaga maundu maria meru utetira turaumite hau mbere ni wa kwirirwo na kwaga kuhingio riu ni ifuataga governor ati maundu maria mothe twerwo because I'm in the implementation committee you have to do them especially in Kanyanya-ini kuria Kanyanya-ini ni tugeretie kuruta wira wa mbere governor witu na ithuĩ ni tunyitanĩire ni twe decidire ku renovate na kurehe uthio mweru wa ECD classrooms na so far in Kanyanya-ini we have built 12 classrooms cia ECD Doini Primary School, Karura Primary School is ongoing. Ishishene kiriku na tukahingura na governor. Tuna kirathi gia Kieni kirathi na mbere, tuna kirathi kia Kawariwa kirathi na mbere, tuna kirathi kia Githiga irathi 4 cirathi na mbere. Nitwakite na tukarikia Kivutha ECD, nitwakite na tukarikia Gatang'ara ECD, nitwakite na tukarikia Gitugu ECD. Tutigitie thukuru ta 3 turiki ECD citu ciothe iria cia gwaka weru tugaciaka weru iria cia ku renovate tukarenovate. He mundu ranjira barabara ya kuma Gibutha guthie Githiga ihana ndoro ucio noga mundu terigite tondu tareke mithome wega aranjira atiriri uliza mheshimiwa barabara za Kibutha Githiga farafara the main road ni njega fiu hihi farafara ile ngikorwo na thina na tukiri musimu wa mbura ni feeder roads na ni tuthondekete imwe na icio ingi nacio cirio mitaratara-ini ya guthondekwo this financial year tondu mwaka ucio wa mbere na wa keri our concentration was on ECD classrooms iria ndakwira tutigitie thukuru 3 turikie na ni turahotire guthondeka thibitari mweru wa Karurumo ni kuria Kanyanya-ini rugongo hakuhi na mutitu na kama amina Githinji ngwire kuma rira the obirwo kuma ria Kenya yaheirwo wiyathi andu acia Karurumo matire makoro na thibitari twaingira ni twahotire kumathondekera thibitari na riu ni operational na ni irathondekano na andu acio ni makenete na ni manjiraga ni macokagia ngatho ona ni njigua very proud ati riu andu matari manyua dawa ni maranyua dawa ni tuhotete guthondeka thoko ya kuria Icici igakwo na ikarika na ni irarutirwo wira na ni tuhotete guthondeka kuheana bursaries tareke nguri mheshimiwa sorry na excuse me niko ndagwa data ngone matango cio muthira data gukiria kanyama ngone to kanyamu ni ando Kanyanya-ini no ni to waru hatire thina tajira atiriri mheshimiwa disconnect ya maundu ma mureka na mwananchi kuigua ndari undu arekirwo irokiraha tarukaigua ni muratira ndagwita hana data mheshimiwa ule ngira gwitu ni tutite wira ntwikitiona no wa ramwananchi ri ndaraigua the feeling ya undu cio mareka where is the problem the human nature is adman tutaraga maimo tukaga kuona maheo na no wega ona ithui heshimwa na gucokera horo cio rita ria gatatu tugathikagiriria andu kiria marenda tondu we no gukorwo andu acio marenda bara nawe woka na itawa wa mahandira dawa impulse project utamoritie kindu kiria kia bata muno na my people of Kanyanya-ini can attest to that ni kwamba kumoria mbere na kwamba ku decide now haha twake thibitari kana twake kirathi magakiuga ihi thibitari ina bata muno na no twende no tone tuthecagwo cindano haria rugongori ciana citu cina thina kana magakwira mheshimiwa butigane na kirathi taru kuria Karurumo manjiririo na ngika campaign manjira ithu ni tugukuhe kura no tugukuhe because of if you give us an assurance that ni ugatwakira thibitari noguo niguo ndekire so to my fellow leaders and atongoria ni tuthikiririe andu aya nigetha gutikage disconnect icio cirathi na mbere uguo niguo ingiuga
Haya, na he mundu ranjira atiriri we arutaga wira wa go test andura makoragwo na HIV and NGO noguo mutungati muteticio muna ka thini studio raiga andu akuma miaka 12 nginya miaka 35 nio mai exposed muno kugo horo wa HIV ititie kuno tari kaundu kanini nduri wathira ni urakinyita handu kahoneka ta wathira na niguo turagire na githina ndakwira ni ngithi kuringaringa mirango kura national academic ndaringaringire mirango tondu wa kuona thina uria wina andu aitu ugakora thina ona muingi ona ti wa basari thina andu ni marwarire andu aria urathi kuona andu micii andu mahinyiririkiire matire na information which is power na nikio ndiracokirie conversation iyo na ndireta atongorio ndakwira njitite nginya machairman ma buying centers njitite atungatirio thina okorwo wi hau na wi mutungatiri wa Kanyanyaini ward muthenya wa Saturday ugoka haria kiharo gia Kanyanyaini twaranirie gatekeepers andu aria othe madiraga na andu arutani andu aitu anduthi aria makuaga andu acio andu aria makuaga andu aitu matatu aria makuaga andu aitu ngari-ini itocio ni ciambie kwario ringi tondu nicio iratuthinia na ni irarehe mathina maingi muno you can imagine tondu iragikuana ari pregnancy wiritu wa rika ria 17 15 13 years ni agia ari pregnancy and at the same time agia HIV and AIDS muturira wa mundu ucio gukorwo hana atia ugukorwo uri na thina ona tukimatongoragia ni turore ona mikaranirie yao na nigetha tumathondekere maundu mari mothe hamwe he kaundu ndeciria anake ni magoka anake ni magoka ni ura nyendete anake we andu marona atiriri tari o mwana wa kairitu turatindikiriria muno tukamwe empower tugacoka tukarigwa kahikio no aiko mwana wa kahe gutigona ukuthi ni ndi mundu mwe wendete jeshi muno na ndi tindikanaga nao muno ni twarangagia in fact ona muthuri murata wakwa na njuri murata waku witagwo Kamau Andutu ni aheaga ithii na miti ya mikorobia ndwarire jeshi na taru kule icici ni turabanga kigomano kinene muno kia anake atheri hatari atumia koguo anake ni magoka of course na andu anduthi aingi ni anake ni magoka community leaders onao nyumba 10 onao ni koragwo na anake na iritu anini tondu ndeto ici ni cia mundu wothe twirane ma tucoke tumenye atiriri tugwika atia kuma hau njitagwo Wangari kuma kundu to Karurumo tucokagia ni turacokia ngatho ni ndu wa thibitari thank you muno Wangari ambia Muhesh atujenge barabara ya Goe-ini kui aikwangi poa kukinyesha ni ukweli hiyo ni ukweli na imitaratara-ini ni unyitaniri-ini wakwa ni na mheshimiwa Irungu wa Kihugi barabara iyo ni turamiciria given time ni tukumithondeka haya ndacoka ndoria kiuria kingi kingi uhoro wa basari andũ maraingira form 1 ngahe andu hanyitanite kidogo andu tukihuria basari this year na tukiheana andu tuitwa form 1 matiari na admission numbers na matiamenya aingi matiamenyaga thukuru iria meguthie koguo ni marugirirwo ni basari but this time round basari ria guka ni tukuma consider because already now ni mari na admission numbers and they already in schools duone mathina megio way wa implementation nwagire gukorwo na solution ya riri murutwo ya kingira form 1 ri mahitia ni make gukorwo ta na admission tugwikatia what is the way going forward what is the way aria makaingira form 1 magekwatia next year ngorire wira witu ni guthikiriria na ko observe we have observed that problem na riu hindi wengi ni tukageria either to delay disbursement nigetha makoro magia na admission numbers na makoro mamenya which specific schools they are going to so and my apologies no ageje ni mundu gitwa pastor nyingi wa kundu gwitagwo githega ni gwaku ni gwakwa athunjagia na kanitha witagwo Deliverance Church Githiga pastor na tugatiria ku ndamunyita ugeni muthenya wa Saturday no thukuru no he kimurika music ko haria heto Ndoi-ini ni gwaku ni gwitu mucii gwitagwo Ndoi-ini gwitagwo Ndoi-ini kuni konyumi Ndoi-ini riu andu Ndoi-ini maranjira atia ngondi kwanyu mucii na no wega nona wega message nyandikagirwo nginya haria haya Ndoi-ini ndero kimurika music kitikiega ngurora ati gya kuirio last year kada hino asere exaggerate don't gego githondekwo na there is that problem across the county na governor na mitaratara mieru ya guthi tukiroraga matawa macio na kumathondeka koguo andu aitu matukiriririe na ni wega ni kumenya uguo ni kumathondeka haya meciria manyu na andu ni mageithike acio nio maciarire kairitu gaka kwanyu gwitagwo Ndoi-ini gwitu gwitagwo Ndoi-ini specifically Kiringiti na maitu akigeithike nyuma mu city haya meciria maku mahana atia kundu gwa undu igie uhoro wa icici maternity icici maternity ni yathondeketwo ni mheshimiwa witagwo the late honorable Tyrus Ngahu na ni kare hatigarite kana haria hangikorwo hena gathina ni ngumirora ni ngucera kuo ni kuno gwaku icici gwaku ni gwitu muciona ku ndathomeire cukuru ucio witagwo icici secondary school na mageithike na ciana cia cukuru ucio cigeithike na ciirutanirie na ngwirie ndi very passionate about health
koguo thibitari iyo okorwo hari na kaundu kegi maternity ni tugukana ni tukurura chief officer wa ugima wa mwiri wa Murang'a County etagwo Kawanjohi wa Karoga no nake no waicici koguo ni nguringaringa murango gwake itekunoga na kira kikubatarania ni ngurehe. Haya he mundu kuringana he mundu ajira ni ngona nyukina no nyende wikara Kanyanyine koguo niguo gwikitwo no ndirona bado kuri na tundu tari tureko tuinge muno makiria kira ndona kina thina ni barabara no horo wa basari na maundu mau mothe niki tungika kwa empata ndukage mani kundu gukurehagwo andu marihagwo macani na mbeca nyingi muno kabeci cithia kwa Kenya matageta kwirugamirira o muthenya na ikereka ria ruhia haria Kanyanya-ini ri tiho turamikorete especially ni ngiingira tiho ndiramikorete na o muthenya ni ndokaga kuo no korwo ndikuroka Kanyanya-ini nguroka bunge no korwo ndikuroka bunge ngauka guku Nairobi kuringaringa mirango nigetha nyone kindu okorwo ni hau ha basari ni tuku improve no so far taru basari ria turahetwo ni governor ciringi milioni 2 twetirie andu aitu na tukimahe kiharo riua ri iguru na no wega ngwire mundu cio ananyukia uga ni eguka Kanyanya no ende guikara Kanyanya-ini kuu ni city no igwa ritwa ria kwanjitagwo city governor witu Irungu wa Kang'ata ni arathondekeire program itagwo smart city in Kanyanya-ini riu Kanyanya-ini na mbere na thutha gugukorwo kwina rami okorwo ni matawata macio ni mekuo kwina thoko njega na Kanyanya-ini ni gutuika city ni tuguthii I'm committed guthii na mbere na kumitua city nigetha na andu aingi nginyawe na Kamau Akang'ethe mwarikia haha muritimagira city he modurona he kindu kiroka consistently niki wikite andu Kanyanya tondu message nyingi haha ndanakorwo na andu aingi muno ndireta haha na ngona ciria iroka negative niki wikite na andu Kanyanya-ini gwiriria andu eri matingithii thavari mataiguithanirie uria njikaga muno na project icio ndakwira haha na ingi nyingi tondu ndakwira ndinakwira nginya quota ya project iria njikite Kanyanya-ini ni kumathikiriria na ni iria manjiraga tondu acio nio wadosi wangu acio nio maheire wira acio nio mandumire ndiathire bunge ni undu wa bata wakwa ni mwene koguo uria wothe manjiraga niguo njikaga na tugathikaniriria na tugetikaniria ma program icio ciothe njikaga njambaga ngathi ngamoria ngathi ngetia kuria county government gacoka tugoka tukaruguria nao hamwe so they own up the projects that we are doing in Kanyanya-ini kangi mamwe na wadi cigana ithatu kya Tokia waira theka gitagwo twina gitugu amina twina muguru ikoragwo na mheshimiwa witagwo Moses Mushiri na Geithike twina Rwathia ikoragwo na mheshimiwa witagwo Kamau Akagori mwanake o munini na twina Kanyanya-ini riu mwiritu wa Kanyanya-ini ni umuraria nake Kanyanya-ini akagema constituency nayo ni ya mheshimiwa Irungu wa Kihungi na ni njamba ya bata muno ni munyitanagira muri MCs gutigira gabara gathondeko tarukarika kuria Rwathia ri leo kagatonyete kwaku Kanyanya-ini riu ingikwira ni tunyitanagira no ngurie ta bomu we are always together as the members of county assembly na mheshimiwa witu twikaga maundu maya mothe twi hamwe na nikio maratwika successful ni tondu wa kunyitanirwo kiria kioneka kia mheshimiwa Kihungi na nigia gwakwa Kanyanya-ini hatire na muthutukanio tukanyitana kiria ona okorwo ni kabara angiona kana maragita atuheaga ikwari we korwo na mahinda maya na we korwo na kio thiku ici ni tunyitanagira muno under the leadership of our member of parliament na ndimugeithie muno na ndimutambura na ndimuhoere Ngai amuige matuko maingi tondu ni aratutungata wega waima haha uthi handu etoro Kawariwa ni wahona ni ho turaka kirathi kia nursery school kire Kawariwa ri kimurika mizi giakanaga muthenya utuko kahora ndakwira ciothe cina problem close the county na Kanyanya-ini na ciothe ciina wa records ni tugucithondeka na ni tugucirora andu aitu matukiriririe hena kabara kadero koru muno tekahana mugunda gakuma haria Kanyanya-ini tea factory Kamutaro ndanajira getagwo atia ona ndanajira ritwa riake no the Kanyanya-ini haguthie hakwe factory kahana mugunda unyitanirine tondu imwe titikoragwo cicia county government na imwe ikoragwo cicia national government no ndungithie kwira wajikuguo koguo manginjira ndikanuti haha na nirona ni ndirandika mundu ndirajira go approach mheshimiwa Kihungi itanire tuthondekere andu itu tondu what is more important is the service delivery acio marandika positive ni magakora ni turakena ni kina ni unyitanirine na kukiria koguo ndirama wira wako wira wanyu kayukora presentation oversight horo shoge wa registration tagira atiriri niki ufangite gutwara muswada bunge-ini wa guteithiriria andu a Kanyanya-ini kwa county muswada wa mbere uria ndambite kuhurana naguo muno ni wa allocation of sanitary towels to our secondary and primary schools na ndang'ang'ani na uhoro ucio ngiutwara bunge gicoka ngiona county government na provision iyo ngiariria members of women reps
na mwito betie sawa na geithike muno gikiaria na ndio thirikari kugeria agenda arehire sanitary koreto gicihoya guku ona kama wadutu koreto gigama ofisini gucihoya na riu ndirakena tondu thirikari ni retike no koroti thirikari ya county ni thirikari nene ni retikire kunyitirira iritu na sanitary towels undu ciongi ni uhoro wa dawa mathibitari-ini maitu na ni uhoro ngoragwo huranite naguo muno na ngoragia ciuria bunge na ngoragia statement na ngavuata kana uguo turerwo ni thirikari niguo na most times tukoraga niguo thibitari government yauga ni yagira ne njuragia muno ciuria dawa ona kwe huru murinto we ni twa gukiuria uhoro wa dawa but I want to thank the county government again through the leadership of the governor to do ni kuri na consistency ya dawa and good communication rira gutari na kiria kiaga ni twiragwo kogo ni ciuria cia health maundu megi health ni njuragia muno bunge hena maundu mangi twenda kwiyuria megi uhoro wa Murang'a na ni wega muno tukamenyaga mundu tumira county ya Murang'a na uhoro wa mugabo wa atumia tia ingi ona ni gukura na ngia guthurwo what is the challenge? Niki challenge ikoragwo iki? Back to the conversation that we'll be having on Saturday. Uhoro wigi mathina macio mothe ndagwetha HIV, pregnancies, GBV ukoraga marahutio atumia na tugakomerwo muno ni murigo wa muturire na nini no cio ndakwirwo nya sanitize ugakona uguo rashu thina maya mundu ni aheniri aitu ni marengagwo mirima ya nini most cases in the villages ugekora nduri na self esteem njega na ringi makaga kwiyumiria mieke-ini nginya ya guthurwo na kurwirira ite na makacoka mathi kuria politics ni makakandamizwo muno tondu agenda yao ni ikoragwo ikiadressa but back in the conversation we'll be having on Saturday na ira ngoretwo nayo ni push ni atumia itumetikire kumira mieke-ini ira yoneka na guthoma na ithu tuma support tukumba turio tuni thirikari tuhe tu basari tukiheaga nake tuthie tunyitirire mwana wa mwiritu nginya akinye ati no arugame ta city arugame ahurane na andu aria angi athurwo guthurwo tondu kuri mundu akirugamaga menyaka ndiganaini ningi thirikari ni tukimeraga na ni mekaga uguo makageria nominate more women in the leadership positions no jede gwikia mwito kuri airitu itu twitikire kwiyenda gukiririria consistency kwiyumia kwaga gukua ngoro nigetha tuthie tutwikite maundu maria mangi to leadership to ite ici cia guthurwo na cia kunominatwo kuri maundu mangi maingi nginya madagitari arimu atumia riu twitikire ni ihinda ria kuoya miekeo na kurugama wega na kwihanda wega wakuliko na hutitio ni muiyuro kwina matwiku muno riu gitu ni hili ni guikurukire kuna kwambata ona barabara imwe ni hinge na maundu macio mothe ni tukiandikithitie kuri thirikari na ni turetikia ni gututeithia gutire kundu kwina ikiundu kinene kinguki no kuri ona tumaundu twikuo twiri na tutatugwo hai ni shiro kutoka Tutho je road yetu itakuaje ndero oguo tunugo yandiko Tutho ni rwadia na tu shiro kutoka Tutho je road yetu itakuaje ni mbaya na ni ndweku na ni hingiku na hingikite kwa hau ha mheshimiwa wito na ni njui wiro ria araruta ni aririe nginya president ni athiete ministry fareo ni guthondekwo makigeithike murigani uritha niguo kwina kama goka hokamenya matha maitu ni guthira marathira ni kurikiria turarikiriria ndamuona mundu wa ngogoyo ngogoyo yes rwaleo haha no era tata niguo mwesh yes mambo ni kwega muno kama governor wethayo biu ndakena ni gukuona ngeithi nyinge kuma Kanyanya-ini na wageithio ni andu a Kanyanya-ini na no magwetereirio ricera ndaciamukira muno no mendete uthoni wa Kanyanya-ini rore wa musaimo ona manjiraga ati muiritu ucio ri mona atari ni ni marwendete muno uri urona ati siasa cia Mount Kenya region Mount Kenya ni gugikoretwo na tumaundu twire tutatuguo turathie na mbere riera-ini no hihi ni ngiurio ingiuga twina munyaka muno tondu gitaru kiu gitu kia Mount Kenya nikio kiumite the Deputy President of Republic of Kenya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua korona ujurie ni ngiuga ithuothe tumu support na tumuthikiririe na tumuhe gitio nigetha andu athi na mbere na gututagiria ikuyu-ini gitu tunyitane na wingi witu niguo thahabu witu tunyitane
nigetha tutikae kurwo ni inya tukinyirite inyanya na ndirege tutikana uge twari aingi tukorwo tumenye wingi witu niguo gututeithia riu niguo tumenyerere tutikana rigie twijararuhe na ndirege no ngeyuria atiriri agikuyu me thirikari-ini kana matire thirikari-ini twikuo niki kiratuma ndaumira na guku nja ndiraigua o agikuyu magikaya ndathie Mathare ndathie Mukuru Kaiaba kuria andu kuramomorwo taru he video ndatumirwo ndaigua tha nyingi muno ya mutumia uretugutania the maitu akiuragia kio giakwa kia miaka 30 kiorira oguo ndathie ku akera Ngai njoya muranyarire kamuna thirikari mwitano wakwa ni ati andu aria mekuo mabetio ni ndronie mutumia murare nake haha hwai wa kuria Gikomba ona kiari ona mukayoro ucio my clarion call to andu aria itu twina thirikari na twina itene nene muno na twina andu anene muno thirikari-ini tucokie maitho na thutha ngemicumaga na mucii tutikonekage tugithie kuria kungi no gwitu tutironeka na tucokie maitho witu turori andu aitu biashara huri aitu biashara hukaze aitu tondu ingi ni gikuyu gitu na andu aitu no magikiriririe kwa hotoro gukiagira tondu utetine munyiginyigi wa bururi na mundu atetagira ke na hake ona muringiti mundu agucagia na hake reke turikire ho nindu wa mathaa igongona riu ria triple threat rigakorwo ha rigakorwo kuria Kanyanya-ini kiharo Kanyanya-ini playground kwa jitha cigana kwa bia 3 muthenya uriku Saturday mweri 8 na ndakura tugakorwo na mashifu arutani opinion shapers andu aitu anduthi chairman na buying centers andu othe ni mathiete na mbere kuhurirwo thimu ni ofisi yakwa na ule utari muhurire na ni wa department cio ndagwetoke andu aitu ndakwira andu boda boda atungatiri athuri na atumia aria matongoragia ikundi iria inyitanite kuu andu moke twaranirie kwaria ni kwendana asante thank you tuma na MC wa Kanyanya-ini MC ya Kanyanya-ini etagwo Grace tino tuma nake tukira horo wa maundu matiganite na no akigwa muthenya wa rucio muthenya wa Saturday mugicemania ni undu wa kuhurana na horo cio wa triple threat maundu mara maragomira anake na ire twitu magi horo wa nginya mirimo hareke turikiria hau nigetha tabarira yake muri korwo kianjiriria ni stonjoroga wa githiti ngire muno njitoka mau wa Konethe na Grace kumago